Mũthafara wa atongoria matiganĩte arĩa mekinyĩtie kũnyitanĩra na mũmbunge wa kauntĩ ya Homa Bay Gladys Wanga igongona-inĩ rĩake rĩa kũrugũria itanya rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kauntĩ ĩno ũkinyĩte kĩharo-inĩ kĩa Makongeni kũrĩa wamũkĩrĩtwo na andũ hiũ nĩ aikari arĩa meyumĩrĩtie. Gladys Wanga atarĩirie cioneki ciake kũrĩ aikari iria kũringana nake ikũrehe ũthiũ mwerũ kũrĩ kauntĩ ĩrĩa atarĩirie ta kĩhumo kĩa njamba. I, Honorable Gladys Wanga, do formally declare that I will be running for the post of governor of Homa Bay County. We must make the blue economy a story of success in Homa Bay. We must protect our fishermen. Wanga agathĩrĩirio nĩ atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ ta mũtongoria werutĩire gũteithĩrĩria mũingĩ makĩria aini arĩa chairman wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia augĩte magunĩkĩte kũgerera moko make. Then Baba has done wonders for the artists. This, I say, is what has been lacking in this country. Lack of clarity of leadership. Na sisi tumejua Gladys, tumeona kazi ya Gladys na tunawaambia Gladys atafanya kazi. Genoa anapenda kuona maendeleo. Genoa anapenda kuona maisha ya watu ikibadilika. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gathura atongoria arĩa maranyitĩrĩra itugĩ cia thirikari cia kauntĩ kumana na ũteithio ũrĩa ireheire a Kenya kuma icigo iria ciatũire ithutukanĩtio. Devolution must succeed in recognition of the efforts of our great son and leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, who fought for it against very strong winds of condemnation and defended it against very strong forces of the status quo. So everyone who loves devolution must support Raila Amolo Odinga to become the 5th president of the Republic of Kenya. If you're not supporting her, wacha sasa sisi wote tutashindana na ideas sio matusi. Katiba ya 2021 ili tuletewe pesa ya ugatuzi alikataa. Sasa huyo atakusaidia na nini? Atongoria aya arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja mehĩtĩte kũrũgama na Raila Odinga nĩguo akaiyũkia ũhotani na arehe ũgarũrũku ũrĩa abangĩte. Baba amejua shortcut ya mlima na sisi wote tunaamini ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 baba atakuwa kule State House. Atakuwa wapi? Jeshi la baba ni kusema that Raila Odinga's presidency needs women governors, women senators, women MPs, women MCAs. Magĩthiĩ na mbere na gwĩka kampeini atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja marongoreirie gũtigĩrĩra mũtongoria wao Raila Odinga niwe ũgakorwo na ũingĩ wa atongoria athure mbunge-inĩ cierĩ thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ngiribotera Inoro TV de kauntĩ-inĩ ya Homa Bay njĩtagwo Gathoni wa Jehia.